Kauntĩ ya Laikipia ĩkoragwo na andũ a ndũrĩrĩ itiganĩte, na kũrĩ amwe ao makoretwo makumĩtie mũtugo wa ũruithia wa airĩtu, ũndũ ũrĩa nĩ ũcũngagĩrĩria airĩtu aingĩ kwĩmena na kwĩyagĩra kĩene. Na nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ, maabitha a rũhonge rwa kũrũa na ciĩko ici kauntĩ-inĩ ĩno nĩmonete nĩ wega methe njĩra njega na njagĩrĩru makĩria cia kũnina thĩna ũyũ. From the with the presidential directive, the FGM must come to an end, and that is why we are here to fast track, to make it, to fast track the activities that should be done at the grassroots level so that this FGM comes to an end. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio wabici-inĩ ya mũnini wa kamĩcina gĩcigo-inĩ kĩa Nyahururu, maabitha aya maroiga nĩmarĩkĩtie gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũng'ethanĩra na aciari arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Mũthike Ndambuki arĩwe mũnini wa kamĩcina agĩtarĩria makĩria. We are working hand in hand with all the like-minded agencies so that we can be able to eradicate this vice. Actually, it is a vice. There is nothing good in FGM. Actually, it is a gender violence, GBV. Ndambuki aroiga mũtugo ũyũ nĩ ũbatiĩ gũthira kaimana na ũguo nĩmeharĩirie kũhungura matũra-inĩ mothe na ũrĩa ũkũnyitĩkana ndakwĩrica makinya mahiũ ma watho. We have agreed, even including the chiefs and all the ACCs on the ground, that we love, we love, we will move there and crack down all the cells. It is done in secret here, but we'll make sure that we are here. Those who are found culpable will be prosecuted. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto na maiganania kauntĩ-inĩ ya Laikipia, Caroline Kĩogora, oigĩte mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩ magũkorwo matigĩrĩire mũtugo ũyũ nĩ wahuka. It is wrong to do FGM because it, is, it, it, it has no advantage. It is harmful to the girl child and the woman. Aroiga ciĩko ici ikoretwo igĩtabanio na njĩra ya thiri nene, ĩndĩ akiuga matigwĩtĩkĩra kuona ciana cia airĩtu ikinyarirwo, mũingĩ naguo ũkĩũrio wĩtĩkĩre kũruta ndũmĩrĩri cia ciĩko ici kũrĩa iratabanĩrio. At the same time, we realize that in Laikipia County, there are no cases that are officially reported, simply because it is done in secrecy. People know it's a vice, people know that it's against the law, and that is why they do not want to report. And therefore, we are asking them to report through the chiefs. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.